Mũtambũrũko wa irima cia Aberdare, uthaka wa iria rĩa Naivasha, ururu wa mĩtĩ mĩrũngarũ mũtitũ-inĩ wa Aberdare, no nyeroku wa barabara ya Mau Mau nĩcio iratũnga maitho maitũ icera-inĩ ritũ matũra-inĩ maya. Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya kilomita 560 yanjĩrĩirie o harĩa rĩingĩrĩro-inĩ rĩa taũni-inĩ ya Naivasha, ũnyeroku wayo ũkĩonekana kwarahũra thithi cia mĩhũthĩri arĩa matũrĩte mamenyoteire kwa mĩaka mĩingĩ. Barabara ĩno hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya tĩri yarĩ bara njũru, tondũ ngari cia kuomaga tũtihotaga kumĩria mboga ona iria tũtiũmĩragia, nginya ona maithikiri twatigaga twate maithikiri twacite twakua irio na moko nĩguo rĩthiĩ KCC. Barabara ĩno ĩrĩa ĩtuĩkanĩire matũra-inĩ ma Njabi-inĩ, Kinangofu, Gĩthabayo nginya kaunti-inĩ ya Murang'a, ũgemu wayo ũratũcorera mbica ya ũthaka wa ũcamba wa mũndũ mũirũ mbara-inĩ ya gwetha wĩyathi na kĩrĩa gĩatũmire aikari gũtugwo nayo na thutha mũtheri ũrĩa ĩcokete karehe mogarũrũku gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ. Hĩndĩ ĩyo ngĩũka ĩno thoko to no ndokaga ona hĩndĩ ĩyo ĩtarĩ ramire, ndakorwo na thĩna mũingĩ mũno, ona ndambindagwo ngombore nduthi igĩrĩ cinguĩre mĩrigo, no rĩu kuma yagĩa ramire Ngai nĩandeithirie ngĩgũra gakari tondũ gatiragĩthira mũno na gatiragĩthũkanga. Ĩno nĩyo barabara ya Mau Mau ĩrĩa nyitithanĩtie kaunti ithano cia gĩcigo gĩa gatagatĩ iria nĩ Naikuru, Nyandarua, Murang'a, Kiambu na Nyeri. Kuma Murang'a Mau Mau road ĩrĩke yũke haha ũguo, ngari ciothe cia Naikuru irĩgeraga njĩra ĩno. It is a very shortcut, ni shortcut that the closest from Murang'a to Nakuru. Ĩno nĩyo gũkorwo ĩ taũni ĩrĩa it will be a vibrant place, ni taũni gũkorwo ya magegania mũno. Waki wa barabara ĩno warugũririo nĩ President wa kana Uhuru Kenyatta tarĩki 21 mweri-inĩ wa Januari mwaka wa 2020 na yatanyĩtwo kũhingũra na kũgacĩrithia mĩeke ya wonjoria na ũigithia kaunti-inĩ ici ithano. Barabara ĩno nĩ tũhũthĩirie mũtũrĩre mũno tondũ tũracokaga barabara ya Matara na nĩ tũrarengerwo kilomita ta 50. Koguo barabara ĩno ĩngĩrĩka na ihenya no tũigue tũkenete mũno tondũ na andũ a Murang'a no marehe indo ciao mwena wa Njabi-inĩ na ithuĩ andũ a Njabi-inĩ no tũgĩre indo Murang'a. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Joseph Bogua augĩte barabara ĩno nĩ kũhingũra wonjoria na kwambatĩria gĩkĩro kĩa ũkũria na ũthii wa nambere gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ na oho kũnyihia mũhatĩkano mũnene wa barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, ũndũ ũrĩa ũkũgucĩrĩria igithia na agendi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Ĩgũkorwo ĩrĩ ũrĩro rĩa traffic tarĩ mũndũ angĩkorwo akiumana Naikuru, wona wakinya maĩ mahiũ rĩ, waingĩra maĩ Mau Mau roads rĩ, ĩno ya gũkũ Uplands rĩ, nĩ ũgũthiĩ nginya Nyeri no hũthũ ũtegũka akwa nduma na bata ũngĩ ũkũrehaga na Gĩthũngũri na kũrĩa kũngĩ. Ũguo nĩ gũteithia ũkuhĩhia wa mahinda marĩa ũngĩhũthĩra kuma rĩngĩ Naikuru gũthiĩ kũndũ ta Nyeri. Andũ aingĩ a Murang'a marĩmaga marigũ na kũndũ kũu rĩ no kũrĩ indo ta ngwacĩ. Gwitũ Nyandarua wĩ mũira marigũ nĩ kũhuhĩrĩria, ngwacĩ rĩ twacionaga cũcũ moka gũcera maumĩte metumi. Rĩu rĩ nĩ ũkũgĩa na biacara, andũ a mwena ũyũ makendia kĩrĩa menakĩo mwena ũyũ ũngĩ na aya magatwara kĩrĩa kĩngĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Oho nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wothe nĩ wagunĩka kumana na barabara ĩno, Mbũgu atarĩirie waki wa barabara cia njoherera cia barabara nene, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũkinyĩra andũ arĩa marĩ kũraihu na barabara ici. Thĩinĩ wa mapping ya barabara ĩyo cia Mau Mau roads rĩ, nĩ irĩ na bara iria twĩtaga spar roads. Tau nĩ ũkora rĩngĩ tarĩ kũrĩa Gatũndũ North barabara ĩgũka ĩingĩrĩte na thĩinĩ o kũndũ nginya rari-inĩ irũya tũbarabara tũngĩ ikanyitithania, tondũ no nginya ũgĩre andũ arĩa ũmarehe harĩ barabara ĩno nene, tondũ ũngĩaka ĩno ĩ nene ĩikarĩ mũndũ ũrĩa no aremwo nĩ kumĩria indo ciake kuma mĩgũnda-inĩ oke harĩ ĩno nene. Ũguo kwĩna spar road kilomita nyingĩ mũno igũkorwo igĩakwo nĩgetha irehe irĩ ta mĩkiha ya mũrito ũrĩkũ ũyũ. Aikari, atwarithia a ngari na nduthi arĩa manahũthĩra barabara ĩno rĩrĩa ĩtarĩ njake maratũtarĩria ũritũ ũrĩa marĩ naguo. Ĩratũraga rũĩ rũrathereraga maĩ Tosa River na impact ĩrĩa ĩrehete gũkũ itũra rĩrĩ nĩ atĩ nĩ tuonete kũhingũka kwa Gĩthabai na njĩra nene mũno. Barabara ĩno nĩ tũteithĩtie mũno tondũ niĩ njikaraga mwena wa Nyandarua na rĩu ndathiĩte gũcera mũciĩ Murang'a. Rĩu rĩ nona nĩ hũthĩirie kũthiũrũrũka tondũ tũrathiũrũrũkaga Matara, rĩu haha gũtuĩkania nĩ ndagĩka nini. Koguo nĩ tũhũthĩirie mũno, korwo nĩ ĩrĩke ona nĩguo ngwĩraga mũthee rĩ, ona nĩ ngwĩrutaga tuthi o kana kona gũkũ na ngakoya rĩu ona ndarĩ ndehage nĩ ndĩthiaga nako. No kuma yanjĩrĩria gũthondekwo, aikari marauga mĩtũrĩre yao nĩ ĩhũthĩte kuona mathaa maingĩ marĩa moyaga kuma itũra rĩao nginya rĩrĩa rĩngĩ thikũ ici nĩ ndagĩka nini tu, ũndũ ũrĩa ũhũthĩtie mĩthiĩre na njĩra nene. Tarugirwo haha hena mĩanga, hena ngwacĩ, icungwa ta rĩrĩ tũrutaga Uganda, thaa ici gũtirĩ macungwa Tanzania na no tũrahota kũmakinyĩria haha
mĩanga teno ngĩraga Uganda hĩndĩ ĩyo ndendagio na kuu Kĩanda no nona thaa ici at least nĩ hotaga gũstoko na tũgoka na mĩanga teno ndũma ta ici ciarĩ thĩna mũno gũkũ kwendagio ndũma nĩ mũndũ ũcio tene mũndũ ũcio no kuma rĩrĩa barabara ĩno yagĩire nami nĩ twaingĩhire hĩndĩ ĩyo ũtarĩ bararĩ ndũngĩkompia haitagwo kumpia gĩkuũ na toro tondũ ĩyo ya mbere rĩ ona nduthi kũingĩra kwarĩ o thĩna ngari kũingĩra kwarĩ o thĩna rĩu koguo reke tuge barabara ĩyo nĩ ĩteithĩtie andũ haraihu handũ hanene na gwakinya nĩ wonjoria na ũkũria hau kabere kũra biacara warĩ ũndũ mũritũ nĩ ũndũ wa thogora wa ũkui barabara njũru igĩcũngĩrĩria indo cia wonjoria gũthũkĩra barabara ĩndĩ rĩu marĩoyaga kahinda kanini tu kuona kuma barabara ĩno yathondekwo motungata maya nĩ mamakuhĩrĩirie kuma rĩrĩa bara ĩno yakirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa waheirwo mbere Uhuru wa Kenyatta nĩ tuonete ĩrĩ ũteithio mũnene mũno tondũ rĩu nyama ici twendagia na thikũ 2-3 no rĩu nyama ĩno ũrona haha ũmũthĩ ũyũ ndĩngĩrara ona ndĩngĩigana tondũ twĩna ageni aingĩ mũno magĩtucerete itũũra rĩrĩ ritũ magoka biacara koguo nĩ tũrona nĩ ũteithio mũnene mũno harĩ ithuĩ ndĩ mũrĩmi wa macani mwena wa Murang'a na mwena ũyũ wa Njabini naguo ndĩ kamũgũnda gekuo nĩ nĩmaga waru koguo ndarĩma waru nĩ ndehaga waru Murang'a na ngarehe makorobia mwena wa Njabini koguo nĩ nyonaga nĩ hũthĩirie mũtũrĩre mũno waki ũyũ no ũgacĩrithĩtie ũgendi kuona mĩthiĩre ya agendi nĩ hũthĩte makĩria agendi makĩoneka gũkenerera mwakĩre wayo amu nĩ ũramahe mweke wa kwĩyonera ũgemu wa matũra ma kĩrĩma rĩu njikarĩte haha ndona athũngũ na baithikiri mambatĩte ũũ athũngũ erĩ atatũ na nona barabara ĩno ĩrarĩrĩa mũno kuona mũthũngũ akĩambata haha no rĩu nĩ ta rĩu ũguo nĩ tuona athũngũ tũikairio ha tiga nĩ bara ĩno tũngĩakĩmaruta kũ tũtingĩamona kana tiguo tondũ tarũ haha Kĩanda ndĩrona andũ makĩgũra na magaka mĩkawa o haha ũguo haha Kĩanda ũgũikũrũka haha ũkona view ya Lake Naivasha ũguo nona at least ona ithuĩ nĩ tũrona tũkĩrĩ mbere hau tondũ tene ona mũndũ arona ndagĩka ya kuona Lake Naivasha hau nĩ kũnoga oho waki wa barabara ĩno nĩ ũgacĩrithĩtie wĩigithia makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Nyandarua Njabini kuona taũni ya Marĩgũcũ ĩrĩa tagũrĩkaga na ĩtangĩagucĩrĩria aigithia rĩu andũ kuma kaunti ingĩ mokĩte na makagũra mĩgũnda aikari magĩtanya mĩaka ĩroka imwe cia icigo iria ihutĩtio nĩ barabara ya Mau igakorwo irĩ na goro kuona ihutĩtie rami na irĩ hakuhĩ na Kware ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩria aigithia makĩria mĩgũnda ĩkĩhaica vari na ageni makĩingĩha kwanja kuma Naivasha gũka haha Marĩgũcũ rĩ hau thaa ici mĩgũnda ndĩhutĩkaga na andũ makĩrĩ ingĩ biũ andũ aingĩ nĩ magũrire mĩgũnda makĩgũra maburoti rĩu tũtingiuga ndĩtũteithĩtie especially reke tuge thirikari nĩ yatũteithirie hau no na kũrĩ ũguo kũrĩ na gacunjĩ ga barabara gatigarĩte mũno makĩria kaunti-inĩ ya Nyandarua mũtitũ-inĩ wa Aberdare aikari makĩũria thirikari korwo no ĩmarĩkire gacigo kau ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ici ithano nĩ ũkwambatĩra tũrahoya na tũngĩrĩkĩrio haha hatigarĩte inyitana ya Murang'a ona biacara cia gĩthabai nĩ gũkorwo ĩnjega mũno tondũ na tau no tũrona nĩ tũrareherwo ngwacĩ tũkareherwo mĩanga ũndũ ona ciana nyingĩ itoĩ mĩanga nĩ kĩ kana ngwacĩ kana ndũma na nĩ tũraciona thĩinĩ wa gĩthabai koguo nĩ tũkũhoya tũrĩkĩrio bara ĩno inyitana na Murang'a nĩguo na biacara citũ kũ gĩthabai ithiĩ na mbere gũkorwo irĩ njega kũrĩa kũnene kũrĩa tumĩte rĩ na thirikari harĩa hanene harĩa ĩrutĩte rĩ koguo atongoria aitũ harĩa marĩ tarĩ maratũigua nĩ maratuona hau hatigarĩrĩire tu marĩkĩrĩrie wĩra ũthiĩ na mbere na itũra rĩkũre thirikari yugĩte harĩa hatigarĩte harĩ na ihĩngĩca gatagatĩ ka thirikari ya Nyandarua na kambuni ĩrĩa yahetwo kandarathi no ĩndĩ nĩ kũrĩ na mĩario ya wĩiguithanio mũnake atũmire rĩke rĩ nĩ tondũ material sites cia mwena ũrĩa nĩ ciagĩire na ũhũthũ gũkĩra cia gwitũ Nyandarua tondũ mwena wa gwitũ Nyandarua rĩ kaunti ĩgĩkĩra cess nene na rĩu rĩ mwaki rĩ ekwamba gũteng'era kũrĩa kwĩna ũhũthũ na tondũ hihi mwena ũrĩa nĩ ararirĩtu wega na arĩa rĩ akĩamba gũteng'eria mwena ũrĩkũ no ndĩgĩtiganĩirio tondũ mĩario ĩkĩrĩ ho gatagatĩ ga akia bara na kaunti ya Nyandarua nigetha maregaregerie mĩrũgamo yao matirio tiga gũkorwo cina goro mũno aikari makĩrĩhaga wega na ũguni wa barabara ĩno ĩgũtũra ĩrĩ kĩririkano gĩa bata wa ũtongoria mwega na ũhega kĩndĩra itemi rĩa njama cia Mau harĩ kũhũranĩra wĩyathi wa bũrũri no na kũrĩ ũguo aikari marĩ na ihoya rĩrĩ tũnũ-inĩ twao nĩ tũkũhoya thirikari korwo no yumĩre nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa Njabini ĩthiĩ Murang'a nĩ tũkũhota kũruta biacara na andũ acio magatũrehera indo iria mendagia na ithuĩ tũkamarehera indo iria twendagia gũkũ tũkamenderia ng'ombe magathiĩ gũthĩnja Murang'a na ithuĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũra benefit na kũmenderia irio cia kũrĩa bara ĩno nĩ ndeithĩtie tondũ ngĩraga macani mwena ũyũ wa
wa Gatundu South na bara ĩno nĩ koretwo ĩkĩndeithia nĩ ũndũ wa mĩrehere indo ici ciakwa no niĩ ndĩroria ĩngĩrĩka yumĩrane no hũthie mũno tondũ no ndutage indo ici gũkũ indo iria tũrĩmaga gũkũ ngahota gũtwarana na kũu so bara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩndeithia mũno no ihoya rĩakwa nĩ yumĩrane hau hatigarĩte yumĩrane nĩgetha wonjoria ũkorwo wĩ mwega makĩria. Aikari a kaunti ya Nyandarua na Murang'a morĩtie thirikari kũmarekeria barabara ĩno kuona yarĩka nĩ kũmahũthĩria mĩgendere yao na oho kwandandũra biacara ciao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ barabara-inĩ ya Mau Mau gũkũ nĩ mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Njĩtagwo Maina wa Kĩhara.